Haya, digikina go ndege akagota wakine no maigene ikaraga ekeyo murathire na negikuyo akiuga tariki 14 mweri wa gatatu kana mweri wa gatatu mwaka wa 2023 mwihoko wakwa no atidia thayo na gitio kinene ruga kunyita ugeni methaini twa mohoro jitikiria gumenyithia mari andikitwo mohoro magitinda maikumathira kuma kaunti ciothe 47 guku ni kwa Muthingi TV tugikiuaga ni kihumo gya gutherema. Haya, naguo mutaburuko yorago kinyira na njira ya imwe kwa imwe live transmission netikiranko na ithio kuri mu na Facebook ni Muthingi TV kana page ni kwa Greta Mondo Kiobeni Kariuki wa Nduati na wona wagitiga watondekera ndomere ya kuguhiko neto gukorwo tukimiamukira na njira ithiranite na riu tukigira mohoro-ini maitu ni ati thutha wa gweterera gwa kahinda karaya riu demu cia Arol na Kimorel ni itanyite gucokereria gwakwo weru o ni thutha wa president Dagitari William Samuel Ruto kwanirira ugwari thingiraine wa iregi hindiria kana hindiria ugite ati wa kiwa demu ici ni gituge kinene na kirege gutithiriria gutigirira ati ni kianina kingoki kiangaragu na kirege thite na mbere na kugomera bururi wa kiwa damu ici warugamirio wathanini wa president Mohoro Hwai-Ini wa Kenyatta guku andu aria makoragwo kana mari thutha wa waki wa damu ici ari hamwe na uria wari minister wa kigina Henry Rotich magithi na mbere na kuonekana na gukumio itiganete ona gukiri ugo President William Ruto ne ugete ati thegia ya maria marikuo mari ta thirikari ni megutigirira ati ni marutithania wira hamwe na magoti temine ya gutigirira ati ni mateaneria gukumio ciothe niguo waki wa demu ici ukorwo ukiambiririo weru mundu gwitoka mugwacege no uratuhingurira mutamburuko witu na ripoti iyo. Thutha wa waki wa demu cia Arol, Kimorel na Itare gukorwo irugamite gwa kahinda ni undu wa kugumirwo ni macira magukumio macira maria makuruhanitie ginyanagia uria wari minister wa kigina Henry Rotich hamwe na mwandiki mukaru Kamau Thuge. Riu mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni eranire ati bururi wa Kenya unyitaniri-ini na bururi wa Itare ni megukorwo makiruguria waki wa demu ici weru. We are going to resolve the issues surrounding Itare, Aror and Kimorel dams, an issue that was that has stalled the construction of those three dams now for almost 3 years. Kuringana na President William Ruto ni atariria ati ni mabetie mitaratara ya kweheria macira mothe na maria magomeire kambuni iria ciahetwo wira wa waki wa demu eno gwa kahinda ka mweri umwe ukite. I am happy to report to the nation that the government of Kenya and the government of Italy have agreed, and in fact the process of sorting out the matters in court has already started in earnest. We intend to clear the court issues in the next 1 month and be able to start the process of negotiating the restructuring of financing, and hopefully we should be able to go on with the construction of these dams in a matter of months. Ruto aritio arithingira-ini wa iregi icera-ini ria mutongoria wa bururi wa Itare niwe Sergio Matarera uria witanire kunyitirira Kenya wakine wa demu ici guku atongoria aya makiuga demu ici ni ciguteithiriria hari kurua na thina wa wagi wa irio hamwe na ucenjia wa riera. Building of dams, which are such an important project, and the Italian government wishes to contribute very intensely to their swift finalization and overcoming the difficulties that we faced. Oroho Sergio ni ahithuritie ati mucemani-ini wao atongoria aya eri ni maiguithanirie kunyitanira hamwe ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri niguo kwagirithia ruhonge ruru hamwe na gukinyaniria mubango wa universal health coverage. Wish to mention Kenya's appeal to the international community to pay closer attention to the needs of the global south. Italy shares and supports this appeal, this crucial plea
so that the world can head towards a more equitable distribution of resources and well-being, and so that we can have more cooperation and cooperation based on solidarity. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Kamau wa Chege. Haya, President wa bũrũri ũcio akĩrĩ gũkũ icera-inĩ rĩa kĩrĩa ndukũ inya na atakĩrĩ nganja nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria gatagatĩ ga ma-president acio erĩ. Na atakĩrĩ nganja irĩ ho nĩ tũkĩrĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya ũhoro wothe na ũrĩa ũgũkiumana na mũcemanio ũcio. Rĩu tuma thingira-inĩ wa iregi tũkorwo tũkĩingĩra ũteti-inĩ. Atongoria arĩa megiritanagia na mwaho wa Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere kana na makĩria kaunti-inĩ ya Kakamega. Nĩ mathiĩte na mbere na kuria mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ndagetikire kuhuthira mbeũ njĩthĩ ũru itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria ngũrani arĩ hamwe na senator wa kaunti ĩno Boni Halwale na kũrĩa orĩtie Raila Odinga ndagetikire kuhuthira mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũrũngana. Mĩario yake ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ atongoria kĩheri ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA no rĩũkaine ta Cleophas Malala gũkorwo akĩega kũhũthĩra gĩthũri harĩ kwandĩkithia ciama ingĩ ngũrani na iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũkorwo ikiuba kĩama kĩmwe kĩa United Democratic Alliance. Kama wacagio oro rĩngĩ atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kakamega matongoretio nĩ Boni Halwale nĩ morĩtie ngwatanĩro ya Azimio matikahũthĩre mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa maratabania. Ninaomba viongozi kutoka jamii yetu ambao wako katika mrengo wa Azimio kwamba wakati watakuwa wana fikra ya kuja kuzungumza mbele ya watu wetu waheshimu watu wetu, lakini kuja kuchukua watoto wetu ndio mwafundishe vile watapigana vita ambayo nyinyi wenyewe hamuweki watoto wenu. Mimi kama Iriru ya Kakamega nitasema no. Halwale orĩtie atongoria a kaunti ya Kakamega marutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na kũrehe ũkũria kaunti-inĩ yao, gũkũ akĩmoria matigane na ũteti wa gũthũkia ũthii wa na mbere no ĩndĩ makorwo na ũteti wa gũkũria kaunti yao ya Kakamega. Mimi kama senator nifanye kazi kama senator nifaulu, na nikusaidie wewe governor ufanye kazi kama governor ufaulu. Nifanye kazi na rais ya faulu atuletee maendeleo. Good politics ni siasa ya kuzungumza maneno ya maendeleo, na bad politics ni siasa ya kuambia watu vile watajiandaa kuharibu maendeleo. Kahinda-inĩ kau abunge Bernard Shinali wa Ikolomani na Malulu Ijendi nĩ morĩtie mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa UDA nĩwe Cleophas Malala atige gũthingĩrĩria ciama iria ithondekete ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũtukana hamwe na gũthondeka kĩama kĩmwe kĩnene kĩa UDA. Nilikutana na huyo Cleophas Malala kwa airport, akaniombia mambo ya hii kumaliza vyama. Mimi nikamuuliza, na wewe paka jana ulikuwa wa ANC, kama ANC haikukupa hiyo platform ungeonekana namna gani na chama hili? Na Malala mimi ningependa kumwambia hata ile maneno unafanya, mimi najua president hayapendi hata kidogo. Na usipochunga wewe Malala na kukimbia yako hiyo na watu wameanza kuongea mambo yako, utawachwa kwa mataa. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Kamau wa Chege. Thengio muno mũndũ gwĩtwo Kamau wa Chege nĩ riboti ĩyo. Tumaru Mohoro-inĩ wa Kenya Kwanza ũgũtware rĩu Mohoro-inĩ wa Azimio la Umoja One Coalition na mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no ĩthiĩte na mbere na kwambĩkwo ituri-inĩ ngũrani ũmũthĩ. Mũtongoro ũyũ ũkĩerekerio kaunti-inĩ ya Siaya ithũĩro rĩa bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria arĩa mauma mũcemanio ũyũ matongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga, mũturithia wake Martha Wangari wa Karua, governor wa kaunti ya Siaya James Orengo, gatagatĩ ka atongoria angĩ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ mĩcemanio yao nĩ ya thayũ, no na gũkĩrĩ ũguo magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya President William Samoei Ruto na makĩria na mboto yake. Na ta ũrĩa Mwangi wa Mũrugi aratũtarĩria nĩ atĩ
atongoria aya ni mathiĩte na mbere na kuga atĩ ona thengia ya mĩrũrũngano ĩno nĩ mahinyĩrĩirie atĩ nĩo makorirwo makĩgwatĩra ũhotani wa ithurano na iria ciararĩirio tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku wa 2022. Ngwatanĩro ya Azimio no ithiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ iremetwo nĩ gũthaitĩra mathĩna marĩa magomeire a Kenya na njĩra nene. Kwanza tunataka tutetee nyinyi na baba anaendelea kutetea nyinyi. Kũringana na Martha Karua ũrĩa uma hamwe na atongoria angĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Siaya nĩ maugĩte atĩ thirikari yeheririe kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mathogora ma igũrũ ma indo cia kĩmũthingi thengia ya riũa gũthiĩ na mbere kũhahithia aingĩ na ng'aragu. Kuwakumbusha walipoiba uchaguzi, jambo la kwanza walipofika ofisi ni kuiba haki za Wakenya. Ya kwanza, ile pesa ilikuwa ni ya subsidies, wakaweka kwa mifuko. Sasa bei ya unga inaendelea kufanya nini? Kupanda. Oho, Karua nĩ athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ nĩo mahotanire gĩthurano-inĩ kĩhetũku, agĩtĩtĩrithia na kuga matikũnoga gũthingatithia kĩhoto kĩao na kũrĩa orĩtie arĩa mamanyitaga mbaru gũkĩyumĩria tarĩki 20 mũciĩ wa Nairobi. Jumatatu tarehe 20 tunaingia State House kufuata kura zetu na kuwauliza, je, pesa yetu iko wapi? Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ minista wa wathani wa matũra Eugene Wamalwa nĩ augĩte atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ manyorotha kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Ikipoteza imani ya Wakenya, si 2027 tutakuwa na shida. Hakutakuwa haja tena tupige kura with a compromised IEBC. Hiyo ndio tumesema we want an open consultative process. Oho, mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mĩcemanio ĩno nĩ ya thayũ. Secondly, this is going to be a very peaceful procession. And that's why we've said we don't want any kind of violence. We don't want any bloodshed. It's going to be peaceful. And I've also said that we don't want any kind of handshake. Atongoria angĩ arĩa magwĩkinyĩtie nĩ hamwe na Jeremiah Kioni, mũtongoria wa kĩama kĩa Roots Party nĩwe Professor George Wajakoya, hamwe na angĩ arĩa mokĩrĩire honge cia ũgitĩri nĩ kũhũthĩrwo nĩ thirikari. The armed defense officers as well as the police officers, look into my eyes. From today, listen to me. I know there is a lot that goes on in the world. You are Kenyans and you have a responsibility. You are of your family. Look into yourself and look at the orders that you are given. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Tariki 20 mweri-inĩ ũyũ wa Kĩhu nĩguo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ikiugĩte kana ĩrarĩirie gũtabania mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa mũnene na ta ũrĩa Mwangi wa Mũrugi akorwo agĩtũtarĩria. No na gũkĩrĩ ũguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na wathuri kuma kĩama na makĩria nĩ mathiĩte na mbere na gũikia ihoya kũrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga gũkorwo agĩteanĩria mĩrũrũngano na itemi-inĩ rĩu gũkorwo akĩnyita mbaru thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo ya William Ruto. Athuri aya nĩ matarĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warika gũtabania mĩrũrũngano nĩguo mathĩna maingĩ mambagia kuonekana gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ ndĩgakorwo ĩkĩhũthĩka itemi-inĩ rĩa gũkorwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano. Marĩtio marĩ kũrĩa mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, ihoya rĩao rĩgĩũka ndukũ nyinyi tu mbere ya mũrũrũngano ũyũ gũtabanio nĩ Azimio la Umoja. Kwa siku ya leo tulikuwa tumekutana hapa tukiwa kiama katika Nyandarua na tukiongozwa na chairman wetu wa Mugute na Gamini Buku na mashairman wote kutoka vice chairman wote kutoka sub county zote. Lengo lilikuwa kuongea na kuweka ukweli katika nchi yetu ya Kenya. Ati sisi tunaunga serikali iliyoko inaongoza wakati huu ikiongozwa na President wetu Ruto, na kwa maana kumetokea jambo fulani kukaanza maandamano huko na huko,
sisi hatuungi hayo maandamano mkono hata kidogo. Kwa maana maandamano ikiendelea namna hiyo, hakuna amani, hakuna maendeleo, na itakuwa ni hasara tupu, na watoto wetu tena watapewa bagi au kupatiwa madawa ya kulevya ili waharibu amani katika nchi yetu. Sisi tunataka utulivu. Jambo lile lingine tunataka kuongea ni juu ya vile wazungu wameleta tabia mbaya sana. Na tena hiyo ni dhambi kubwa sana. Ati wanaume waoe wanaume wale wengine, wasichana waoe wasichana wale wengine. Tunasema hayo hatutaki, na tunasema ikome. Hatutaki mgawanyiko wa viongozi Nyandarua kwa sababu kwa mihura mbili tumeona ni vita. Sasa hatutaki vita hii mhura ya tatu. Tunataka viongozi wote waungane. Mweroreri wa Muthingi TV uwo niguo bururi wa kiuteti uragethi na mbere na gukiriuga cionecio ndamaire igithiite na mbere na korirwo ni atongoria matiganite na atakire nganja ho niho tukwamba gukorwo tukioya kahinda gaitu ka mbere ga gwikiria no tukihunduka turahunduka na riboti makiria koguo ndugetikire guthiora mitambo guku ni kwa Muthingi TV na tugikiugaga ni kihumo gia gutherema ni turahunduka. Anza mwaka mpya na ushindi kwenye Lotto Mega Boost. Kila siku unaweza shinda boost ya shilingi 1,100 hadi shilingi 1,000,000. Zaidi ya washindi 200 guaranteed kila siku ndani ya Lotto. Mwaka mpya, mambo mapya. Jiboost ujijenge na Lotto. Cheza Lotto, paybill number 77700, andika neno Muthingi. Kama account name, cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na ushinde sasa. Jiboost na Lotto. Changamka cheza Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Haya, gatho cia mwanya mwerori wa Muthingi TV na gakihoka ni ugathiite na mbere na witwara na hamwe na ithu kuri mwana wa YouTube tukiri kuna njira ya imwe kwa imwe na gagethi na mbere na kumenyithia utoria bururi wa Kenya uragethi na mbere na gukiriuga tuthi na mbere Arutwo kuma thukuru cia mathomo ma ngatho wa iguru na makiria Masinde Muliro University ni mambikite mihango ya gutithiriria arutwo kuma micii iria itehotete kuringana na arutwo aya ni matariria ati wagi wa irio hamwe na king'oki kinene kiria githiite na mbere na kugumira andu aingi na makiria guku bururi-ini ni mamwe maundu maria macungireirie arutwo aingi gukorwo matari na kamweke ga guthie thivita kana gwa guthie mathukuru-ini gucunge muhera kuringana na murugamiriri wa gikundi giki no ria ukeneta John Murambu netariria ati mareta gikundi ni monete wega ino ni njira imwe ya gutigirira ati ni mateithia haria mangihotana nyingi kuria thirikari ikorwo ikimehotithio onayo haria ingihota Baira wa Mararo ni aratariria gikundi kia arutwo kuma thukuru wa mathomo ma iguru wa Masinde Muliro kaunti-ini ya Kakamega ni mambiriirie mubango wa kuheana irio kuri family iria ina ciana itehotete niguo kugacirithia ugima wao wa mwiri. Gikundi giki maugite ati matirĩ na ũhoti mũiganu wa kuheana ũteithio no ende ni utana wa guteithia family iria itehotete. Not because we have much, but because we really understand how hard and painful it feels to have nothing at all. And Mother Teresa said that if you cannot do great things, you do small things in a greater way. So this feeding program, it's going to support those people who always come to school empty stomach, not because they wish to, but because of the harsh conditions back at home. So such a feeding program will prevent such kids who are susceptible and vulnerable. It will prevent them from being malnourished. Mongereire na kuga ati wagi wa irio iria ciagiriire gwi ciana ici ucungagiriria mirimu iria irehagwo ni wagi wa mirire mega na kuga ati mathina maingi maria mageragira ni wagi wa kiina ya gutwarithia mubango uyu na mbere
ni amwe ni arutwo thukuru. Very hard for children to learn on an empty stomach than an adult. So when they are full, when they have something to eat, it also improves their readiness to learn. The main challenge we encounter is funds, because to run these projects we need funds. And as students, we don't have a source of income. So basically, the little we have is what we raise so that we can support these projects. Mwarimu Wycliffe augete ati arutwo aingĩ nĩ arĩa matathiaga thukuru nĩ wagi wa irio na indo itiganĩte iria thukuru itangĩhota gũteithia ciana ici nacio. We have a number of them who have dropped out of school. Some are candidates. They are not able to be in school simply because they lack the basic needs like food, which we as a school can't offer them. We have other things that the school can offer, but when it comes to basic things like food, we are not able. That's why I said we are really happy and we are really impressed with what the Umoja ni Nguvu initiative is doing. Hadini Hamuthingi TV rekwa ni Baire wa Mararo. Thengio muno mundu gwitwo Baire wa Mararo na riboti yo anyitite mi kuma ruhonge-ini rwa guthaitira mirimo ya kimeciria. Umuthe ni matunganire mukawa-ini umwe kaunti-ini ya Nairobi temine ria gutigirira ati ni metha kihonia ya gutigirira ati ni makorwo magietha kihonia ya gutigirira ati mirimo ya kimeciria ni yakorwo igithaitirwo. Ona gukiri uguo ni marikirie kuruguria ibuku riria mugite ati riri guteithiriria uko magithi na mbere na kuga ati murimo wa meciria no ta murimo uria ungi, na koguo mundu wothe ungikora hatikaine ya kugumirwo ni murimo ta uyu hari bata wake gukorwo agikiyumiria na kwaraniria na andu niguo akorwo akiona uteithio. Na gukiri uguo Ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini nayo ni yugite ati ni igite keheri-ini kigina gya gutigirira ati ni giathaitira andu aria othe makoragwo na thina ta uyu wa kimeciria. Mundu gwitwo Wanjiru wa Maina ni arokire gukorwo ari mucemani-ini ucio na atuhariria riboti ino. Murimo wa meciria ni umwe wa mirimu iria ikoretwo ihiririe na gikiro kinene guku bururi-ini, na riu kihonia ni kioneku thutha wa gikundi gya kuramata ihoto cia muingi kuruguria ibuku riria ririteithagiriria arwaru aya oro hamwe na aira aria makoretwo magumirwo ni macira ngurani guku bururi-ini. Kuringana na Daisy umwe wa atongoria kiama-ini giki ni augite ati marakara, kwaga kwiyaria oro hamwe na kwinyarara ni mamwe ma mathina maria macungagiriria mirimo ya meciria makiria kuri ciana nini amwe aria mekoraga hatika-ini ya kwiruta muoyo. Bitterness, feeling of revenge, wanting to get to that person, bitterness, anger, all the psychological issues that are there. So it only tells us that psychological issues and services are very, very critical. Kuringana na atongoria ruhonge rwa guthurima migendere ya maabitha a borithi nio IPOA ni maikite ritana riao kuri thirikari gukorwo ikimahingurira mirango ya kuhurana na mirimo ya meciria riri maabitha a borithi aingi makoragwo makigerera ihinda riritu ria gutwithania macira maria mahandagwo mbere yao. Being still in this uniform the way I am, coming back from where I stay to the office, I'm in a hurry. I'm looking at this policeman. Are you not seeing me? Need me command, allow me to pass. Evening the same. That is police work. The mandate of National Police Service is very clear that we are supposed to, we in the National Police Service, we're supposed to offer a dignified world-class police service. Ona gukiri uguo, Ministry ya ugima mwega wa mwiri ni yugite ati andu matibatie kuhithirira rengi aria makuruhanagio na mirimo ya meciria, amu ministry ino ni igite ceceni ya keheri-ini niguo guthaitira arwaru aya. Ministry we are launching national guidelines on workplace mental wellness guidelines very soon, and this is important so that institutions can now adopt it to suit your own setting. It's so out there, we are not hiding the mental health anymore. A few years back, we'd call it wellness, we'd call it well-being, we'd hide it somewhere. The stigma was real. So I'm really happy when I saw that it's at the forefront.
We are just talking about mental health today. Kundi gĩa kũramata ihoto cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ mekiranĩire ngirimiti na honge ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa meciria nĩ wahuka kaimana. Ngĩribotera Mũthingi TV ndĩ gũkũ mũkawa-inĩ wa Radisson kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Haya, thegi muno mundu gwitwo Wanjirũ wa Maina kuma kũrĩa mũkawa wa Radisson Blue na kũrĩa igongona rĩu rĩgũkĩhanĩkaga. Riboti nĩngĩ yakĩhane atĩ ũnyi wa ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ kĩronda kĩnene. Atongoria ngũrani matongoretio nĩ mũnini wa bũrũri nĩ ũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ menyitĩtie mũthiũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩcagi-inĩ gĩa Kamirũri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari nĩ marokire gũtabania mũrũrũngano magĩtetia wongerereku wa njohi cia kũrebia na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩte kana mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩte na nĩ thutha wake kũhimbĩta njohi ũtukũ mũgima. Gĩa kũmakania nĩ atĩ kirafu kĩrĩa arakorirwo akĩnyua njohi kĩriganĩtie na ceceni ya maabitha a borithi. Huku magĩthiĩ na mbere na kuorotereria maabitha ya borithi makiuga atĩ nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Ona gũkĩrĩ ũguo riboti nĩ ciumbũkĩte atĩ mwene kirafu gĩkĩ na ũrĩa ũĩka kana mũtumia ũrĩa ũkoretwo nĩwe mwene kirafu gĩkĩ nĩ arĩ hũthĩra ya gũtuma ndũgũ cia kĩwendo na maabitha anene na makĩria ma OCS arĩa matũmagwo gĩcigo-inĩ kĩu na nĩkĩo kirafu gĩkĩ gĩtakoretwo gĩkĩhingwo. Reke tũmũkĩre riboti ĩyo. OCS mwenye ako hapa. Hii ako na territory zake na huwezi cheza naye, in fact haiguziki. Nĩ ruoro aikari a Kamarũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa marũrũnganire ũmũthĩ magĩtetia wongerereku wa njohi cia ibango mwena ũyũ. Ile shida tuko naye siku ya leo ni pombe mbaya ambayo inauzwa hapa mwisho ya lami. Hii kilabu imeweza kuuza pombe mbaya, tumepoteza watoto 4 tukiwazikaga, wanaume na mama, watu 4 na wamama na mama mmoja. Marakara mao marumanire kumana na mũndũrũme ũmwe na ũrĩa ũrakuire akĩnyua njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe na kĩrĩa kĩrĩ mwena ũcio. Aikari makiuga atĩ mimi naitwa Mama Jeni na mwenye amekufa ni ndugu ya brother ya bwana yangu, na niko na uchungu siku ya leo kwa sababu nilikuja hapa last Sunday kumuendea hapa na mwenye kilabu akaniambia yeye akujiagi mtu kwao na akaniambia nisimuuzie uoga, yeye ako na backup na yeye ni mtu amejipanga. Na sasa wakachukua mtu wetu bila kutuinform ati wanampeleka mochari bila sisi. Kenya imefichwa hapa ndio tunataka kujua. Na hii bombe imeua watu hapa na tutakubali kuzika watu wengine. Wamama hapa wako na uchungu sana. Juu hata watoto wao wanawaibia vitu, mahindi ukianika ikai kwa nje. Hata wazee watu wamepotelea hapa. Gĩa kũmakania nĩ atĩ kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa hakuhĩ na ceceni ya maabitha borithi rĩu magĩtigwo na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio. Tumekuja kurealize ya kwamba hapa ni karibu sana na Bahati Police Station, na inaweza ikawa ni jambo la aibu sisi kama kanisa la Kristo hapa Bahati, ikiwa ya kwamba watoto wetu watakuwa wanapotea hivi hapa, ikiwa ni karibu na police station. Nimehesabu, nimeona ya kwamba kuna kirabu 5 ambazo zinafanya kazi hapa. Ndeto makĩria nĩ ciumbũkĩte atĩ mwene kĩrabu gĩkĩ arĩ na hũthĩra ya gũtuma ndũgũ na ma OCS arĩa matũmagwo gĩcigo kĩu ta ũrĩa tũratarĩrio. Nimesikiza hapa kidogo mambo ya huyu mwanamke ambaye ameweka hii bar, ambaye nimeambiwa jina lake anaitwa Susan, na nikafuata historia yake kidogo ya kwamba huyu Susan kile kimemweka hapa Bahati na hii bar yake ni kwa sababu kila OCS akiingia hapa anamchukua, sijui kama anawashika kwa miti ama ni uchawi na namna gani wanafanyika waume zake. Kila OCS akiingia hapa anakuwa anakuwa mume wa huyu mwanamke. Ona gũkĩrĩ ũguo minista wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ amahete kiugo kĩa ũmĩrĩru gũkũ akiuga atĩ matihete mwendia wa njohi ici na makĩria kĩrabu gĩkĩ marũa magũkorwo agĩtabania wĩra ũyũ. Hii kazi haitaendelea hapa kwa sababu katika mipango ya gavana wetu
ni ati kwamba zile baa zote ambazo zitakuwa na operate, one zikuwe na license, ya pili kuwe nauza ile pombe ambayo inastahili. Kwa sababu na vile ambavyo tunaongea hapa, hii club ambayo iko hapa haina license. Sisi kama county hatujapeana license yoyote ya kuoperate kwa huyu mtu ambaye anafanya biashara hapa. Kwa hivyo with immediate effect tumefunga hii club, na ya pili tuko na watu wa public health wanataka kuchukua hiyo sample ya ile pombe ambayo inatumika mahali hapa, wapeleke kwa laboratory ili tujue kwamba ni pombe aina gani watu wa hii kijiji wanakunywa. Hadoine Hamuthingi TV iria kone Kariuki wa Nduati. Haya, na turio riboti-inĩ ĩgiĩ ũnyui wa njohi no rĩa ndakorwo ngĩkwĩra atĩ rĩu nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩronda kĩnene na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo, ikundi itiganĩte nĩ cithiĩte na mbere na kwambĩka mĩhang'o ya gũkĩgeria gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ monekane kana no magĩkũre kuma mũtondo-inĩ ũyũ. Kĩmwe ya ikundi icio arĩ kĩa Blessed Hand Family, na kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ gĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩageria harĩa kĩngĩhota itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona kana hena mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkorwo makiumana kana makirika kana makiuma kuma kũrika kũrĩa makoretwo marikĩte kumana na ũnyui wa dawa cia kũrebia. Mwangi wa Mũrugi nĩ acerete kũrĩa makoragwo kana kũrĩa ikundi gĩkĩ gĩtabanagĩria mĩhang'o yao, na agatũharĩria riboti ĩrĩa ngũgũtiga nayo mwĩroreri wa Muthingi TV. Na atakĩrĩ nganja, Ngai gũcokeria ngatho nĩwe watũrana hamwe naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩambĩrĩirie mũtambũrũko ũyũ nginyanagia thaa ici, na rĩu ngũgũtiga na riboti ya Mwangi wa Mũrugi. No itanagũtiga, ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ andũ arĩa othe matigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩrana, matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo oro rĩngĩ Mwangi wa Mũrugi, mũndũ gwĩtwo Baire wa Mararo, mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Maina na mũndũ gwĩtwo Tikamau wa Chege, na arĩa matigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyĩrana nĩ makũharĩrĩria riboti cina njĩra ithiranĩte. Director wa kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Nam, Shanake mũndũ gwĩtwo Litaka, agĩkorwo nĩ ũkiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics. Kiumĩra ngũgũtiga na riboti ya mwanya ĩharĩrĩirio nĩ Mwangi wa Mũrugi, na ĩrĩa ĩkĩarĩrĩirie ũhoro wa ũnyui wa dawa cia gũbũgũgia na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Riako ni Kariuki wa Nduati. Kazi tunataka nyinyi machief mtusaidie ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Kwa ica ikuhĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo yambĩkĩte mbara ya kũrũa na ũhũthĩri na ũnyui wa dawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na cia gũbũgũgia makĩria iria igomeire mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. No hihi rĩ, nĩ makinya marĩkũ mambĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa kũhonokia mbeũ njĩthĩ aya kuma kũrĩ ũkombo ũyũ wa dawa cia kũrebia? Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Blessed Hearts na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtungatĩri Geoffrey Ngigĩ gĩkoretwo kĩambĩkĩte mathomo kũrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magomeirwo nĩ ũnyui wa njohi cia ibango kuma itũra rĩa Wangigĩ, kaunti ya Kiambu. Njĩtagwo Evangelist Geoffrey Nyoro wa Ngigĩ, na ndĩ mũhunjia wa kwĩrutĩra na hunjagia ũhoro ũrĩa mwega, na gĩkundi gĩkĩ ndĩna kĩo nĩ gĩkundi gĩtagwo Blessed Hand Family. Nĩ gĩkundi kĩa andũ marona moko mao nĩ marathimĩtwo na makaigua no menyitithanie mathiĩke family to ya gũkũ thĩ, no nĩ family nginya gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ twacũthĩrĩirie twĩna arata akwa tũkĩona andũ aya ũrĩa makoragwo mohetwo nĩ njohi, na ona gĩthomo kĩ handũ hana matingĩtindĩrĩra mũno, na koguo tũgĩciria no tũthiĩ tũhunjie hau makoragwo makĩnyua njohi. Kũringana na mũtungatĩri ũyũ, matacũkirie ikinya rĩrĩ thutha wao kuona mĩtandĩko ĩrĩa mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩgerera kumana na ũhũthĩri wa ndogogio ici. Nĩkĩo nĩ tũtwaranĩte nao karũgendo weo kanene kuma Dithemba gũkũ ũguo tũraingĩra Januari, tũgĩciria wega rĩu nĩgetha twatuĩte itua rĩa kũmitaga na o Sunday tũgĩcoka tũkĩona ona twamiti na o Sunday ona kiugo kĩrĩa twamahe gĩtiramateithia mũno, tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe marathiĩ harĩa kanyamũ-inĩ kau manyuaga. Nguo ningĩ kiumia kĩngĩ tũgoka tũkona no ũrĩa mararĩ
tugiciria ni wega tugie na follow up yagirire. Thengia ya gukorwo makiamukira mathomo ma kothi cia moko ta uthondeki wa juici ni makoretwo magitarwo bata wa mirire miega oro undu umwe na kiugo kia Ngai ta uria murigitani wa ndawa cia kimerera Ken Waweru aratariria. Amaretwa makwa njitagwo Ken Waweru na ndomwe wale tukoretwo tunyitanire na brother Joyfrey na wero tukoretwo tukiruta nake twambiririe nake na tukinyete nake na tuhunjagia ndomwe nake no makiria nie ndi ndagitari ne thondekanaga na indo cia kimerera kwa hinda-ini riri ni twaritie no tondu ndungiraririe no magie no ndo mangeciria kana mangitaukwo mangika unless wambe tuke meciria mo matuike soba na undu wa gwitikira kweherania na indo icio na kiria tukwa tukika hinda-ini riri na makia tuku center-ini ino ne gukorwo tukimateithia gutaukwo ometaukwo ne okogera hari kigo kia Ngai na kuringana na yose ndakwa ndutaga kuko na indo cia juices turathondeka cia mithemba itiganite iria irageria gutheria thakame nigetha uhoro ucio wa addiction ihote kumeherera no muhaka o approach undu ucio na njira ya kuhuthira indo iria iratheria thakame na njira nene muno makiria weherie uhoro ucio wa mung'aro ucio kana kwiriria guku ne njohi na mundu acokerere njohi na ta uria kwiragwo ati kiara kimwe gitiuragaga ndaa bara ya njohi cia ibango na ndawa cia kulevya ndingeithirio hatari unyitaniri. Charles Njoroge ni murugamiriri wa mucii uyu wa ihoero wa Olive na kuria mbeu njithi aya makoretwo makiamukira mathomo. Maritwa makwa ni Ndung'wa Njoroge na guku ni kuo gwitu guku muri ni mugunda wa Olive Farm Limited. Drugs as we know uria tui ni undu umwe unyitite andu muno kwa jana kia nyinyi aingi au ni kura marora mathia makanywa makarara mitaro makanywa makendia indo cia manyina mathi makendagia mathaburia na thani nigetha one mbeca nyinyi cia guthi kunywa na gikundi ta giki na andu ta meciritio ati wira no mahote kuruta ni andu magirirwo ni guteithio na guteithiririo na kunyitwo na njira njega. Oho ni acakaite aciari guteaniria wira wao wa gutara ciana ciao na gucungirira mburi gute muriha riu ritanari kuri anyiti itemi ngurani kunyitanira wira-ini uyu. No tuhoe ona thirikari ithie na mbere guteithia tondu thirikari ingiingira na ithie na mbere guteithiriria ri and especially kugie na group ciguthie na mbere gusupport ni thirikari citeithiririe anake aitu ri nima no kuhotekeke na tokuma hura kana kumera muri andu atu na mutie ciragia no ni kumonia ni andu avata na Ngai amombire ena mutaratara munene na nigetha ona mamenya ona no merwo haya ati ni wikite wega ati mu wabata maigwa he mundu mendete ri uhoro uria wiho ni ati mangineana kuri ucio na ithu tunyitane na aria mangirenda ona thirikari. Ruth Wangari uria ukoretwo werutĩire kumarugira ni ataririe mwihoko wake na rucio rwa mbeu njithi aya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wangari Ngigĩ Kinyanjui na ndutaga wĩra wa gũtuma nguo na nĩ ngoretwo na andũ aya handũ ha mĩeri ĩrĩ ĩtĩkĩtie gũthira na nĩ ngoragwo ngĩmarugĩra. Ngoretwo nao kwa ihinda inene na nĩ andũ ega na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nao kũrĩa wa Ngigĩ ũũ marĩ tiguo marakoragwo nĩ tondũ marokaga hwaĩ-inĩ makarĩa mũthenya agatinda kuo gũka hwaĩ-inĩ koguo kĩrĩa mahũthagĩra no marahũthagĩra no kuma tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ nyonete ũgarũrũku mũnene harĩo. Tũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndũngĩendire gũikarania hamwe nao nĩ ũrĩa manungaga iratũ kĩ no thutha wa mũthenya ũmwe marĩ andũ ega mũno. Mbeũ njithi aya arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Blessed Hearts nĩ matarĩirie ũrĩa mekorire kĩoho-inĩ gĩkĩ na kũrĩa magathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ kũmakua thaa. Kwa majina ni Peter Mohoro, natoka Wangige. Mimi ni reformi, nilijoin group ya Blessed Heart Family this year mwezi wa pili after kujua maboys wamejoin hiyo Blessed Hands Family. Boniface Njoroge Mburu kuringana na uria ndokite guku na riu uguo huana ona hindi iria ngiuka ndungiendire kunyona tondu ona ndungietikiriria nyingire murango-ini waku kihingo-ini thaa ici riu ndi mutheru
thaa ici ndĩna kiugo kĩa Ngai, thaa ici hatirĩ handũ nona ũguo rĩu ndũgamĩte haha ndingĩrahotire kwaria. Rĩrĩ ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere kũrehe kĩenji mũtĩ, gĩkundi gĩkĩ na kĩa arĩa marakoretwo makĩhũthĩra ndawa na njĩra nene magomithanĩtio mũciĩ-inĩ wa mahoya wa Olive Prayer Center itemi-inĩ rĩa kũmateithia gũkorwo magĩtigana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, rĩu makĩhĩta gũkorwo makĩaga gũcoka mũtondo-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.